nĩ nyĩmbo iria ihumbĩte itũra rĩa Kĩrogo mwena wa Gathigiri rimwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari makĩamũkĩra Beatrice Wanjiru makĩmũinĩra nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ngemi na ndũhiũ arĩ kĩonereria gĩa kũmuonia wendo. Na kũringana na Wanjiru mwaka-inĩ wa 1999 nĩguo atwarirwo njera-inĩ thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũraga mwana wa mũriũ nyina. Nilitoka hapa miaka mingi imepita, 1999 ndio nilitoka hapa na nikaingia gerezani. Wanjiru agĩtuĩrwo gũitwo kĩoho kĩrĩa gĩacokire kũnyihio nginyagia kĩoho kĩa maica, no thutha ũcio igoti rĩracoka rĩramũrekereria. Mimi wakati niliingia hapo nilikuwa nimehukumiwa ngaro ni kunyongwa, na Mungu nikamulilia akaniweza kunisaidia, nikatoka mahali pale nikapewa kifungo ya life nayo sikuwa na tumaini lolote, lakini for a sudden Mungu aliweza kukuja, nikatuma review kotini na bai kanipungusia kifungo, na ndio mnaona siku ya leo Mungu amenitoa mahali pale. Wanjiru akiuga mane mahĩtia marĩa atekĩte no kumana na mũtũrĩre wa njera nĩoheire arĩa othe mamũbangĩire njama ĩno. Mimi sikuwa nimefanya makosa yoyote, ni vile watu wakisikia kakitu kametendeka mahali, wengine wale wanaweza kuwa witness yako wanaogopa. Mwari Mercy Wangari ihũrĩtwo nĩ maithori agĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, kuona atĩ nyina amatigire marĩ o ciana nini. Twatuĩkire agũteceka mũno nĩ tondũ tokorwo nĩ ta kĩndũ ta mathomo tutionire mũndũ ũngĩtũnyitĩrĩra ithuĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Andũ a itũra rĩrĩ makĩonania gĩkeno kumana na gũcokereria kwa ũmwe wao, na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ mamũhĩmbĩirie gũcoka itũra-inĩ rĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ makĩria amu ũmwe witũ ũrĩa ũtũrĩte njera for 27 years nĩ ahotete gũcoka, family makamuona magakena, magagĩcoka makahota kũnyitanĩra na family rĩngĩ. Twĩta community nĩ tũkenete biũ. Na kuona atĩ mũtũrĩre wa njera nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ, Wanjiru agĩcokereria na mũciĩ akorete ndarĩ na kũndũ angĩta mũciĩ, no akauga atĩ rĩu nĩ agũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ ya mũtũrĩre mwerũ. Support ha gĩtũmi oka kwambĩrĩria from zero na ndakĩrĩ gĩthũkũmo aragĩthiĩte, kwoguo twĩna gĩkeno tũgũikarania nake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.